Urimi wa macani ni undu ukoretwo wikirirwo muno kuma na umithio wamo. Arimi makeyonera mbeca cia guthomithia ciana na gwaka micii. No riu maundu ni macenjetie, nao arimi a macani maturaga na mbuna kiriro kumana na marihi ma igoto. Ngombo itarihikaga kuri amwe monaga ngari cia fegi makaigirira ndira ciane na mirimu iria magiriire utuire wa macani. Ruo rurauma mugongo rukaga maguru namo makaremwo nginya ni guthie. Ngari ya fegi murata wa mwathani iturage thiruka guku yambaga maratari guku barabara-ini igitiare mi mbeca. Ithuĩ tuhana ta andu marindĩtwo maĩ-inĩ kuma rũcinĩ onogo kwĩ mbura kinya hwaĩ-inĩ. Andu marikana na guoya guthomithia mwana no runi kuria no runi. Ndirerwo na cai-inĩ ndigacoke guka cai-inĩ ni undu wa maru gukorwo mena thina munene ni undu wa kunywa maĩ ma macani. Nyitanira na mwandiki witu Bataro wa Mwangi akianiria na amwe arimi a macani muthenya wa kiumia utuko thaa 3 agikorea riboti ya mwanya ya Ruo Rwa Macani.